wega njĩre ya Kenya and most andũ a nyũmba ĩno itũ, gũtirĩ mbara gatagatĩ ka Rigathĩ na Uhuru wa Kenyatta. Gũtirĩ mbara. Yeah, those people have met several times in private, na niĩ no ngwene mahũranagĩra nginya thimũ, na no ngwĩre mũthenya ũrĩa Kalonzo manyitania na Rigathĩ wa Gachagua na Matiang'i na Eugene na Karũa, Uhuru nĩwe wamerire ũguo mwanyitana, thiĩi mwĩyendie inyuothe macinani, o mũndũ ethe gĩtĩ gĩa president na ethe kura ciake. Tho cia mwanya mwĩroreri witũ wa show ya Baratha Show, nĩ twagĩcoka o rĩngĩ, tũtiĩrĩgaine, no nĩ ũndũ maũndũ marakĩnyitanĩte hanini, nĩ tũrakĩmenya tũrakĩrĩ na mathiko ma Honorable Raila Odinga, na rĩu nĩ twagĩcoka o rĩngĩ tondũ twakiugire rĩu twakĩrĩkia kũu ũguo no nginya tũgĩcoke haha ũguo tũkĩrore the state of the nation na tũkĩrore maũndũ ũrĩa magĩkĩhana. Tũkaga na mũndũ ũĩkaine ta Chuma Moto, no mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria ndakĩrĩ ararĩkia kuomboreza kũrĩa ũguo, no show ĩyo ĩngĩ agagĩkorwo akĩrĩ kuo. Koguo ngũnyite ũgeni, na ngũririkanie harĩa ũrakĩrorera hau nĩho tugaga ũgagĩkorwo ũgĩ-subscribe, na angĩkorwo wĩna kĩũria hau bado noho ũgĩkoragwo ũgĩkĩũria. So karibu sana, tũkorwo na mheshimiwa Kijana Msafi, na nĩ agĩkorwo akĩhaicio mamlaka thikũ ici, nĩ mũrũgamĩrĩri wa mbegũ njĩthĩ kaunti ya Kiambu na kĩama kĩa DCP. Nĩkĩambe tũgeithie na agĩtwĩre hihi no aragĩcakaya kana maũndũ makĩhana atĩa. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Yes. Njĩre mũrore ndirĩ na ũru, kuma kwĩrĩgana, tondũ nĩ tũigĩte kĩrĩko. Nĩguo. Na I think we are supposed to be celebrating 1 year anniversary since we started this show, and we have been so much faithful. Twamapromisete nĩ tũrĩkoragwo kuo every week, even if it is once a week, and we have done that for the last 1 year. Nĩ tũkoretwo tũigĩte kĩrĩko na andũ aya, ona no maigĩte kĩrĩko, tondũ tũtirĩ tweka show makaga kwĩrorera. Every time twa upload, nĩ mokaga makerorera na makaheana mawoni mao. And therefore nĩ matũteithĩtie gũthiĩ gathabarĩ. Koguo ona no tũmakũngũĩre as we celebrate 1 year anniversary, ona no tũmakũngũĩre mũno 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 mũno. Nĩguo. Na ndamenya admin nĩ egũtũgũrĩra keki. Before we close the year, tũgĩkene nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna show ya Baratha ĩrĩa ĩhingũrĩte andũ maitho mũno, by the way, na show ĩrĩa ĩtarehaga propaganda. Maita maingĩ tũkoragwo tũkĩaria ũma na kĩhoto na maũndũ ũrĩa gũkĩrĩ. Ndĩacenjia marĩtwa nĩ ũndũ wa mũndũ watũrorera show ĩno mũthenya wa mbere, njĩtagwo Isaac Mugai, mũno mũno Kijana Msafi, na ngoragwo ndĩ youth leader kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ twarĩkirie rĩu ũhoro wa macakaya. Nĩguo. Basically ta bũrũri. And we get back to normal, nĩguo maica magĩthiĩ na mbere, as usual, tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũrũgamaga, no nginya mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Na thaa ici rĩu bũrũri nĩ ũgĩcokete rĩu mĩhang'o-inĩ yao kawaida ya maũndũ, na rĩu no tũgĩthiĩ na mbere ta bũrũri, tondũ rĩu maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo ma mũcakaya Raila Amolo Odinga, rĩu ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda. Yes. Nĩ ahurũkirio mũthenya wa Sunday, na rĩu hau hangĩ rĩu nĩ ũhoro mũthiru rĩu. So karibu sana, na ona nĩ congratulate tondũ kumana na show ĩno nĩ tuonete ũgĩthiĩ ngathĩ cia igũrũ, na nĩ tũkuonete nginya ũkĩhotwo platform cia igũrũ. Koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya kau, That's na true. tũrauga no ũgũthiĩ na mbere, na nĩ Amen. njũĩ one of these fine days no ũgagĩkorwo kĩndũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Metha ĩno itũ ya mohoro nĩ ĩgaciara bendera. Yes, nĩ ĩgaciara bendera, by the way. Yes, na maũndũ mothe tũtigagĩra Ngai. Nĩ true. Yes, no mheshimiwa, ona tũkiuga Raila nĩ arakĩhurũkire na athiĩ na mbere na kũhurũka, tũcoke thutha hanini, tondũ nĩ twakĩonire kũrĩa Jamhuri gwakĩrĩ na service, na inyuĩ mwĩ ta andũ a DCP, ũndũ wa mbere tũtiakĩonire mũndũ ũĩkanĩte ta Gachagua, no kũrĩa nĩ tuonire mũndũ ta Kalonzo. Hihi ũthũ wanyu wa gĩsiasa kaĩ ũkinyĩte handũ nginya rĩrĩa mũteti ũmwe akĩhurũka mũtikuonekana nginya mũgĩthiĩ event ta ĩyo? Ona ndigwĩciria twĩna ũthũ mũnene ũguo andũ marenda gũtua, na ine nĩ case ona Gachagua matirĩ macindana gĩtĩ na Raila Amolo Odinga, na gũtirĩ ona matirĩ makorwo na gũkararania kũu kũnene, ũrĩa Raila managĩkararania na William Ruto and the rest. Na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma muone Gachagua ndathire, tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo members of parliament arĩa masapota William Ruto kuma Mount Kenya matinathiĩ, ndiũĩ kana wĩ aware. And the majority of the governors, actually about 90% of 99% of the governors from Mount Kenya region, matina show up. Basically ona ũngĩrora tarĩu ambunge arĩa mararũgamirio kũrĩa rĩ, out of over 300 MPs, only very few, I think there was less than 50, Ya ũguo kwĩna mbunge more than 200 matanatinda magĩthiĩ mathiko macio. No andũ marona o Gachagua, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma, but well, it's okay. No rĩu Gachagua rĩ, nĩ akoragwo na intelligence yake, na Akenya no makorwo matekũmenya, no Riggy G nĩ ageragĩra maũndũ maritũ mũno sometimes. Na rĩu issue ta ĩyo nĩ ũkũmenya nĩ ambĩte akahũrithanio na andũ acio, tondũ andũ arĩa macapotaga William Ruto nĩ mathiĩte na makahenania, makauga atĩ ũrĩa Rigathĩ mena Kalonzo makiugĩte Raila nĩ akuĩte, anga nĩ mũrwaru. Na nĩ ũĩ biũ marĩ maheni, gũtiakĩrĩ kĩndũ ta kĩu, marĩ maheni. No William Ruto na aruna ake magĩethaga njĩra ya kũhũrithania opposition na arũmĩrĩri a Raila Amolo Odinga. I don't know whether nĩ ta makĩmenyaga nĩ egũgĩkua, because they did that, I think, 2 weeks before before the death of Raila Amolo Odinga was announced officially. So ndiũĩ kana kũrĩa makĩmenyete nĩ egũgĩkua, so makĩona mambe mahũrithanie opposition na arũmĩrĩri a Raila in advance, nĩguo rĩu ona Raila akua makĩũni mathiko, tondũ maraonĩte mathiko tarĩ kĩrĩa tarĩ nona ũrĩa mũndũ onaga ng'ombe iria ya gũkama, nĩguo maraonĩte mathiko ma Raila tarĩ mao. Makamahĩmbĩria, matirendaga kũigua other politicians, other leaders no matake no ma participate handũ. And because these people are very dangerous, nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrakena ithuĩ ũguo Rigathĩ atanathiĩ, tondũ no korwo tũngĩraria ndeto ingĩ. Cause one, nĩ mararĩ kwarĩ na njama ĩrabangagwo, akorwo Gachagua nĩ egũthiĩ abangĩrwo nyanake, kũgĩe na commotion, kũgĩe na violence, kũgĩe na manegene, kũgĩe na njukanĩrĩro, nĩguo kuoneke Rigathĩ kũrĩa guothe athiĩ kumaga mbara, na marehe mbica ya kuonania atĩrĩ ndarendeka kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũu. Nĩ marabangĩte nyanake icio, tondũ Riggy G nĩ ĩkoragwo na intelligence enough, na nĩkĩo atathire. No ng'enda-inĩ ciake ciothe cia ũkinyanĩria rĩ, nĩ acakaire na Akenya arĩa angĩ na agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Ta rĩu Barack Obama rĩ, nĩ atũmire ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Museveni ndanathiĩ, nĩ atũmire ndũmĩrĩri yake ya macakaya, na Museveni akoretwo mũrata wa Raila ona gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ ũgwĩtwo Samia rĩ, ndanathiĩ. Nĩwanyita, mapresident maingĩ, mũta Kagame rĩ, mapresident maingĩ maratũmaga ndũmĩrĩri ya macakaya o ta ũguo Riggy G aratũmire ndũmĩrĩri ya macakaya, na matinekinyia physical. No ndiramenya nĩkĩ the whole of Africa andũ marona Riggy G, the whole of Africa andũ marona Riggy G ndanathiĩ, na nĩ atuĩkĩte the discussion of the day, because kũndũ guothe ma TV-inĩ, ng'enda-inĩ, kũndũ guothe mũndũ ũra discuss nĩ Riggy G. Na no ngũigua ngĩkena, tondũ mũndũ ũrĩa maingataga thirikari-inĩ atĩ athiĩ gũkua rĩ, one year later no mamũ discussaga every day. Nĩ ũkũririkana andũ aya nĩ mamũ discussĩte kũrĩa bunge, nĩ mathiaga kĩhwainĩ kĩmwe makarũkwo nĩ roho wa ngoma, ũgakora the whole session ya bunge Nĩ Riggy G. handũ ma discuss ũhoro ma mawatho, ma discuss Rigathĩ wa Gachagua a whole session. Yeah, so again nĩ ũndũ wa kũmakania mũno atĩ for the last 3 days, 4 days, handũ ma discuss ũrĩa ũkuĩte, mara discuss Rigathĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. So that tells you Riggy G is a man of people, is a man of the day, and is a man to watch, and is a man to beat. Ha, na tũrĩ o kũrĩa nĩ tuonire mũndũ ta Kalonzo ndakĩheirwo kanya ga kwaria kũrĩa Nyayo, no mathiko-inĩ nĩ akĩheirwo kanya ona gũtuĩka ndakĩaririe mũno. Hihi Kalonzo nĩ agĩrĩirwo, tondũ Kalonzo arĩ running mate 2017, arĩ running mate ya Raila, na marĩ na ndũgũ mũno, tondũ kaingĩ opposition makĩrĩ hamwe. Hihi nĩ ũkuona ta Kalonzo ekĩirwo justice? No nĩ mekire ũru, nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa mathiko mao maratongoririo ũru mũno. Andũ aya a thirikari mathire makĩhĩmbĩria mathiko tarĩ mao, nĩ ta mũndũ, nĩ ta mwana wao marathikaga, nĩ ta marabenefitikaga nĩ kuma na gĩkuũ gĩake, tondũ mũta Kalonzo rĩ, William Ruto ndarĩ na history nene ya siasa na Raila gũkĩra Kalonzo. Kalonzo nĩ acapotĩte mũndũ mĩaka mĩingĩ, ona Karua nĩ amũcapotete na akorwo nginya na running mate wake, na andũ aya matiaheirwo nginya kanya, ona matiaheirwo recognition kũrĩa Nyayo Stadium. That was very wrong. I think in as much as andũ mara blame Riggy G kwaga ku attend macakaya maya kana mathiko maya rĩ, mabatie mũno mambe ma blame William Ruto na mamũhũre iboko, tondũ mathiko maya nĩ aramatongoririe ũru mũno. Ya hakiri nĩ iramuonagia mahĩmbĩrie, hihi rĩngĩ no mamũhe mileage. No rĩu rĩ, na rĩu thaa ici no nĩ ũhoro mũthiru rĩ, by tũngĩgakinya 2027 ona nũ ũkaririkana rĩrĩa nĩ akuire, ona nũ ũkaririkana athikirwo nĩ na kĩrĩa nĩ state, ona nũ ũkaririkana maũndũ macio mothe William Ruto arekire kawiki kau, gũtirĩ mũndũ ũkaririkana. Actually ona andũ nĩ manjĩtie kũriganĩrwo. Andũ nĩ manjĩtie rĩu kũriganĩrwo, because our judgment itũ on the ballot, it will be purely based on issues, not what William Ruto did to Raila Amolo Odinga, not how he respected him, not what he did and all that. It will be purely based on issues. Raila nĩ akuĩte na kariũka nginya thĩ ĩgathira. Right, Tũtikamwona rĩngĩ. Tutikamwona rĩngĩ. So there is no way tũngĩka judgment itũ on the ballot based on atĩ mũndũ wakuire. Uyo unless una wĩ mũkinu no tokorwo tũkĩgĩte tũgathira bũrũri ũyũ wa Kenya. So William Ruto nĩ atongoria macakaya macio ũru mũno. And William Ruto is not a statesman. William Ruto is purely not a statesman. He's a tribal character. He's very divisive. Na nĩ mũndũ very partisan. Yeah, nĩ mũndũ very partisan. He's a hypocrite na nĩ mũndũ wa kũũrithania bũrũri. Yeah, that is William Ruto for you. In fact, let me tell you, korwo nĩ Raila Amolo Odinga ũrarĩ president, Nĩguo. William Ruto korwo nĩwe ũrathikagwo, Raila Amolo Odinga nĩ angĩra embrace the leaders of opposition. In fact, Raila was more a unifying factor than William Ruto he is today. Tondũ ũngĩririkana maũndũ marĩa mothe Raila anekwo nĩ Moi rĩ, na nĩ acokire akĩmũrekera rĩ, makĩnyitana magĩka kĩndũ gĩtagwo cooperation rĩ, na agĩtuĩka SG wa kĩama rĩ, na ũmenye Raila amuohire detention without trial kũndũ nginya nyina akuire na ndathire nginya mathiko na ndamenyire nyina nĩ akua. Mathĩna marĩa ũrona na Raila ma gũtũra arĩraga maitho maimanĩte na mateso marĩa agereire. Hĩndĩ ya No Moi. Hĩndĩ ya Moi na thĩnĩtio guothe nĩ Moi, nĩ arekeire Moi. And even the last days, Moi retired president, Raila nĩ athiaga kandathiaga kũrĩa Baringo kũmũkora. Arathiaga. Ndathiaga Kabaraki. So I can tell you for free, Kenya ĩno gũtirĩ mũndũ ũtigarĩte mũru na mũndũ wĩna ngoro njirũ na mũndũ wĩna ũru mũno wa kũgayũkania bũrũri na mũkabira mũru biũ, mũrũi wa mbara itoĩ atũkĩtie ngaka-inĩ. It is William Ruto. I can tell you maũndũ marĩa William Ruto arekia ona iria ndangĩka. Raila nĩ arathiaga nginya mathiko ma thũ ciake. Ĩtiguo nĩ ũkũririkana Raila thutha nginya gũkorwo mena a very highly contested election mena Uhuru wa Kenyatta na magaikanĩria mĩario. When the time came, I think yarĩ anniversary ya Mzee Jomo Kenyatta kũrĩa Nairobi, Raila showed up. Raila nĩ athire. Ĩtiguo nĩ athire ona mahĩtanĩtie atĩ na Uhuru wa Kenyatta politically, nĩ athire. So niĩ no ngwĩre Raila ararĩ na ngoro ya kũrekera, and this is very sincere, I'm speaking from a point of fact. Raila ararĩ na ngoro ya kũrekera gũkĩra William Ruto na kũraihu mũno. William Ruto ndarekagĩra, ndarekagĩra. William Ruto ndarekagĩra na nĩ mũndũ very divisive. In fact, bũrũri ũyũ thaa ici watũkangĩte icunjĩ basically because of William Ruto. And if people think I'm lying, watch the ODM, watch the ODM party ĩgũtinĩkangio ta irenge nĩ William Ruto. Nĩ tũgũkinya hau. Haya, na tũrĩ o kũrĩa Nyayo nĩ twakĩonire nake mũndũ ũĩkaine ta retired president Uhuru wa Kenyatta nĩ agĩkenereirwo na njĩra nene mũno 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 ona gũkĩra president ye mwene, na ona ndigwĩciria he mũndũ wakenereirwo gũkĩra Uhuru. Na bado ona mathiko-inĩ, ona kwaria gwake nĩ wakĩonire nĩ akĩamũkĩrirwo na njĩra nene mũno. Na kũu nĩ kuga atĩ Uhuru angĩrũgama ta thaa ici aheane direction ya kĩsiasa, nĩ kuga andũ aingĩ mũno no mamũrũmĩrĩre. Uhuru nĩ akenereirwo mũno kũrĩa Nyayo Stadium, na just normally as a retired head of state, mũndũ wa retire with dignity, tondũ we ndakĩrũithirie bũrũri na nĩ onanirie nĩ mũndũ very democratic, tondũ ona thengia wake kũhotwo mwena ũrĩa supportaga rĩ, he still went to Kasarani and handed over power peacefully and with maximum respect. And I think because of that, Kenyans nĩ macokete magecokera makona this guy is a statesman, is a man of democracy, is a peace loving man, is a unifying factor, na magakĩmwenda tondũ he is a father figure who is now tũngiuga the only head of state that is alive. Rĩu andũ magakĩmwenda nĩ mũno nĩ tondũ wa ũguo. Na thengia oho rĩ, arakĩrĩ o mũrata wa Raila na they worked together for the last 5 years when he was in power. They worked very closely hĩndĩ ya handshake, na no nginya arũmĩrĩri a Raila mangĩra embrace Uhuru wa Kenyatta na mamuonie nĩ maramũtĩĩa na nĩ maramũkenerera, na nĩ maramũheire gĩtĩo kĩega mũno. Ona in fact marakeneire William Uhuru wa Kenyatta gũkĩra William Ruto na kũraihu mũno. And maybe going in the future no korwo rĩngĩ njaruo cia Raila no cihe no cithikĩrĩrie Uhuru gũkĩra Raila, gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. No ahũrĩrwo nĩ mũnene. Na ũrĩa nĩ mũnene. Ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ mheshimiwa mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Na Kenyatta. nĩ ngũkũrĩtie kana hihi angĩheana mũrũgamo wa kĩsiasa, andũ a Mount Kenya na maybe Jaluo nĩ cigũkorwo cigĩbuata. Basically rĩ, basically Gũkũ Mount Kenya rĩ, twĩna gĩtĩo kĩnene Uhuru wa Kenyatta, na tũtirĩ na mbara nake, tondũ ona tũtirĩ na ground ya gũtũma tũrũe. Uhuru wa Kenyatta nĩ retired president. Ndararũgama gĩtĩ, ndagathiĩ gĩthurano hĩndĩ ĩngĩ. Ndarĩ hĩndĩ akahaimba kĩrori igũrũ kuga one term kana two term. Rĩu ona takorwo twenda kũrũa nake rĩ, no tuonekire tũrĩ andũ akĩgu, tondũ a point ya mbara hati Hatirĩ. Hatirĩ, tondũ andũ makĩrũaga ũrĩa mũra disagree politically. And as of now rĩ, tũtionete akĩyumĩria akaiga one term kana two term. As a retired head of state, we akirĩte oro na maũndũ make. Na kwathiĩ kũrĩa kwa Jaluo rĩ, nĩ maramũ mũno, and maybe there is a possibility, maybe no amathikĩrĩrie, no mathikĩrĩrie Uhuru wa Kenyatta rĩngĩ ona gũkĩra William Ruto, tondũ William Ruto rĩ, as of now, community nyingĩ nĩ iramwĩtigĩra. William Ruto arainterpretwo like a conman. Tondũ rĩu gũka kĩrĩma rĩ, wĩre andũ a kĩrĩma atĩ Ruto ti conman, matingĩkũigua. Wanyita? Ũrĩa ajiportrayte of late rĩ, ehete sura ya mũteti wa maheni, mũteti ũngĩkonia andũ, mũteti ũngĩrũga andũ anytime, mũndũ ũtakoragwo na mũrũgamo na mũndũ ũtangĩhokeka. Ũguo nĩguo William Ruto portrayte ta mũteti, and therefore community ya Jaluo rĩ, matingĩhoka William Ruto Uhuru e hau, tondũ Uhuru ndarĩ akorwo na ngũbio ya mũndũ mũteti conman kana kĩ, nĩwanyita? So ngwĩciria nĩkĩo araheirwo gĩtĩo kĩu, and we are praying for him, Ngai amũne maica mega na ũtũro mũraihu, nĩguo rĩrĩa bũrũri wabatara a father figure na mũndũ politically experienced na former head of state, andũ magakĩkora Uhuru harĩa arĩ, agakĩmahe motaro. Ũguo nĩguo ingiuga icio igiĩ Uhuru wa Kenyatta. Na nĩ wega njĩre ya Kenya, and most andũ a nyũmba ĩno itũ, gũtirĩ mbara gatagatĩ ka Rigathĩ na Uhuru wa Kenyatta. Gũtirĩ mbara. Yeah, those people have met several times in private, na niĩ no ngwene mahũranagĩra nginya thimũ, na no ngwĩre mũthenya ũrĩa Kalonzo manyitanie na Rigathĩ wa Gachagua na Matiang'i na Eugene na Karũa, Uhuru nĩwe wamerire ũguo mwanyitana, thiĩi mwĩyendie inyuothe macinani, o mũndũ ethe gĩtĩ gĩa president na ethe kura ciake, nĩguo harĩa mũico mũngĩkaigua nĩ mũgũikara thĩ mũthikanĩrĩrie rĩ, o mũndũ agakorwo na kura arehete metha metha-inĩ. So behind the curtains, Uhuru wa Kenyatta nĩ advisaga andũ aya a United Opposition. No akorwo agĩka ũguo mena mbara na Rigathĩ wa Gachagua kweri? Hau no haritũ. Ndangĩka ũguo, ndangĩkorwo agĩka ũguo mena mbara na Rigathĩ wa Gachagua. So nĩ wega confirm andũ aya aitũ a kĩrĩma, Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru methanire tene na nĩ maragia, they are in agreement, na maũndũ maingĩ makoragwo magĩka Uhuru harĩ ũrĩa mateithagĩria kĩmeciria. Na nĩ ũronire nginya mũthenya ũrĩa Kalonzo ararĩ kũrĩa, Uhuru harĩa araikarĩte, rĩrĩa aronire Kalonzo, arokĩrire we mwene, arawoku nginya harĩa Kalonzo ararĩ, arathiĩ aramũgeithia. Kĩu nĩ gĩtĩo kana ti gĩtĩo? Nĩ gĩtĩo. Ĩtiguo? So these people, they know each other. Ũguo tũbara tũtũ mũraigua gũkũ ũguo ng'enda-inĩ na andũ matarĩ na information, na andũ angĩ matĩkaga advantage ya rĩrĩ, kũrĩ andũ matĩkaga advantage ya kũmenithĩrĩria andũ na kũrithania andũ, tondũ hihi rĩngĩ acio matirĩũka kwaria. Nĩguo. Wanyita i? So there is no any animosity between Rigathi Gachagua and Uhuru Kenyatta at all. There isn't at all. Nĩ wega confirm andũ aitũ ũguo, there isn't. Ha ũhoro wa gũkoneka publicly rĩ, that time will come, no tondũ ciaca no nginya ibangwo na wara na ũgĩ rĩ, nyinyi tulieni tu, hii mambo ikue chini ya maji venye iko. Ya hĩndĩ ya gũthiĩ public yakinya rĩ, nĩ mũkamona public, but as of now, wacha ichezwe chini. No gũtirĩ mbara atoro gatagatĩ kao. They are working very closely. Haya, na tũkĩrĩ o kũrĩa bado kũrĩa mathiko-inĩ, nĩ tuonire andũ a ODM makĩaria nĩ ta maragia na mĩario different, tondũ ũngĩthikĩrĩria andũ ta Wanga, ũgathikĩrĩria andũ ta Junet, na bado ũgoka ũgathikĩrĩria mũndũ ta Sifuna, andũ acio, ũkaigua andũ aingĩ nĩ marasupport ODM gũkorwo ĩ mwena wa thirikari. Nake Sifuna akauga ta 2027, Baba ona nĩ augire hatirĩ handũ ODM ĩkaga kũrũgamia candidate. Kũu nĩ kuga kĩama kĩa ODM kwa kahinda gaka kwahota gũkinya handũ gĩcambaratike na kiuge nĩ gĩathira? Kĩama kĩu kĩo no gĩcambaratike, tondũ most likely nĩ mekũrega kwaria na mwario ũmwe, na ũhoro ũcio nĩ ũraimĩririe kũrĩa. Wambe ũmenye kwĩna andũ arĩa mahetwo wĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ William Ruto, na ngo yao ĩ ĩrarĩ Raila Amolo Odinga. Trustee wao me thirikari-inĩ rĩ, ararĩ Raila Amolo Odinga, tondũ nĩwe waheanĩte marĩtwa mao maheo itĩ cia minister. Raila nĩ akua. Ũguo William Ruto angĩenda kũmabuta, no mabuta kana angĩmabuta? No mabute. No mabute. Ũguo survival yao thĩinĩ wa thirikari meta ma minister rĩ, ĩ moko-inĩ ma William Ruto. Angiuga nĩ ekũmabuta kĩroko, noguo angĩka. Angiuga nĩ megũikara, noguo angĩka. And for that reason, no nginya ma CS arĩa mandĩkĩtwo nĩ William Ruto a kuma kwa Jaluo rĩ, no nginya mangĩraririe ũrĩa mararirie kũrĩa, kuonania ũrĩa me thutha wa William Ruto, na nginya gwĩkĩra maheni atĩ Raila aratigĩte amera matikaime thirikari-inĩ, no ye no kana amenya nĩ egũkua, ndaramenya nĩ egũkua. So gũtirĩ handũ atĩ aramerĩte atĩ mũtikanaime thirikari-inĩ. In fact, thikũ 20 thiru rĩ, video ya Raila ĩho akĩaria, akiuga ithuĩ twĩna twacainanĩire point 10 na thirikari ya Kenya Kwanza, na maangiri ũhoro ũcio, na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa broad based. No ũhoro wa 2027 rĩ, Raila augire atĩrĩ, tũtiriarĩtie maũndũ marĩkũ, na akiuga mũtikagerie gũtũingĩria ndeto-inĩ tũtarĩ. Ithuĩ twĩ ta kĩama twĩ independent, na no amwe tũtikaga ona candidate witũ wa kĩama. Ĩtiguo Raila ciugo ciake cia mũico aririe. So and therefore nĩ wega njĩra andũ aitũ andũ atĩrĩrĩ, andũ aya mũrona makiuga atĩ me broad based na mara support William Ruto akuma kũrĩa kwa Jaluo rĩ, nĩ arĩa mahetwo wĩra nĩ William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe, na no nginya mauge ũguo matigabutwo wĩra, tondũ nake William Ruto nĩ ũmwe nĩ dictator, right? No nginya mauge ũguo. Arĩa nao matarĩ wĩra-inĩ, matandĩkĩtwo ma CS nĩ William Ruto rĩ, arĩa mahana ta kijana msafi gũtirĩ kĩndũ marabatara thirikari-inĩ ya William Ruto rĩ, mena uhuru wa kuga ũrĩa wothe mangĩenda, na mena uhuru wa kuga ũrĩa kũrĩ, na nĩo andũ ta Sifuna, andũ ta Babu Owino, group ĩngĩ hau ya mũndũ ta James Orengo. James Orengo na mĩaka hakuhĩ ena mĩaka 80, nĩ governor. Hatirĩ andũ arabatara William Ruto maica-inĩ make gĩsiasa, na mĩaka yake ĩrĩa ena thaa ici nĩ ya kwĩra Ruto ũhoro wa ma, na nĩkĩo ũronire we araririe ndararĩ na ũhoro wa atĩ kũhaka Ruto maguta hau kana kũmũpampa. We araririe basically his mind, ĩ tondũ ena freedom. Na Sifuna the same, na Babu Owino kona araheirwo kanya nake angĩraririe oro ũguo. No rĩu arĩa mahetwo wĩra no nginya mangĩpampa William Ruto ũtukũ na mũthenya matigabutwo. Ũguo njĩre ya Kenya acio maratetera ngima yao. Ĩĩ, we nawe wĩ hau wĩ mũkenya, we ũratetera kĩ? Mũndũ wandĩkĩtwo wĩra nĩ William Ruto ararĩhwo mirioni 1 rĩ, akiuga Ruto nĩ mwega rĩ, no nginya auge ũguo nĩguo ndakage gĩa kũrĩa. Wanyita? No na Ruto e mũru rĩ, mũndũ ũcio nĩ arateithĩka ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ nĩ araheo mũcara nĩ Ruto akainũkĩria akake na ciana ciake. We mũkenya wĩ harĩa ũkĩendia mboga Gĩthũrai rĩ, we ũrauga Ruto nĩ mwega nĩkĩ gĩake ũrĩte? Ũrauga Ruto nĩ mwega nĩ atĩa gwĩkĩire? We wĩ ta mũkenya ahutĩtie maica maku na njĩra ĩrĩkũ? So in this case, nĩ o mũndũ ahihinywo nĩ kĩratũ kũringana na mũigana wa kĩratũ kĩrĩa ekĩrĩte. Na nĩkĩo ndaugire 2027 mũndũ akaimĩra gũikia kura kũringana na mathĩna make. We William Ruto wĩ ta mũkenya egũteithĩtie atĩa? Ũngiuna ciara 10 maũndũ marĩa Ruto agũteithĩtie namo rĩ, sawa, we ende ukamchague. That is your conviction, it is your right. Nĩ democracy. Niĩ nani itangĩhota kuna kĩara kaũndũ ona kamwe William Ruto nĩ anjĩkire ndĩ mũkenya ĩ, ndĩna right ya kuga ngokĩra tene make sure nĩ ainũka nĩ atuĩka one term president. Hey, na sawa tũrĩ o hau, na ngũrie woni waku gatagatĩ ka Sifuna na Babu Owino, no wĩna capability ya gũtwarithia kĩama kĩa ODM na mbere? Tondũ ũngĩthikĩrĩria wega ona gũkũ online andũ nĩ marauga Sifuna kũringana na ũrĩa akĩaririe, andũ nĩ marauga Sifuna na mũrũgamo wake ũtũire oho nginya Raila akĩrĩ muoyo. Nginya Raila muoyo. Na nake Babu Owino nĩ akĩũĩkaine, nake onake nĩ arĩ stand, nĩ akĩregire kũgũrwo na maũndũ ta macio. Gatagatĩ ka erĩ rĩ, no wĩna capability ĩyo ya kuga atĩ no akorwo agĩtongoria kĩama kĩa ODM? I think Babu Owino na Sifuna o marĩa erĩ mena capacity ya gũtongoria kĩama kĩa ODM, tondũ Sifuna nĩwe the longest serving SG wa kĩama kĩu, na maita maingĩ SG wa kĩama rĩ, nĩ akoragwo na capacity na no atuĩke party leader wa kĩama, tondũ na maita maingĩ nĩwe ũheanaga the official position ya kĩama when there is a public matter. Ũguo Sifuna ena capacity actually, no atuĩke party leader wa kĩama na atongorie wega. Babu Owino still, though somehow young, no nĩ onanĩtie ũgima of late ya aingĩrire siasa-inĩ atarĩ mũgima, o ta ũrĩa mũndũ wothe akĩambagia, no progressive rĩrĩ nĩ athiĩte akĩmachuaga gĩsiasa onake, na ngwĩciria na kĩama kĩa ODM rĩ, onake no atongorie. No rĩu andũ arĩa mekũrĩa matingĩka atĩa, matingĩmareka. But me, I would advise Sifuna mena Babu Owino, tondũ William Ruto araigire nĩ ekũmũingata kĩama-inĩ kĩa ODM. I'm very sure nĩ ekũmũingata, tondũ nginya mũthenya wa ira nĩ ndĩronire Achiregei na arĩa angĩ makĩdemand atĩ Sifuna aingatwo. And it's so much unfortunate atĩ mũndũ wĩ kĩama kĩngĩ no dictate mũndũ wĩ kĩama kĩngĩ aingatwo kĩama-inĩ kĩao, na we nginya ndũrĩ mũmemba. It's so unfortunate. It shows the level of our dictatorship thĩinĩ wa mũrengo wa William Ruto. Niĩ no ndĩmere Sifuna na Babu Owino, okorwo nĩ mũkũingatwo kĩama-inĩ kĩu, nyitanai, either mũke DCP. Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũmũ embrace. Ya Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũmũ embrace, na kĩama nĩ gĩkwararama, na no mũneo opposition na mũkorwo mũgĩtongoria, na itĩ iria mũrenda rĩ, no tũmũ support na nĩ mũkahotana. So na tondũ maũndũ marĩa ruo the pain you are about to undergo nĩ ruo Rigathĩ Gachagua agereirio, nĩ the same characters. Ruo rũrĩa mwĩ about kũgererio nĩ William Ruto nĩ ruo already Gachagua agereirio. Ũguo angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ mu understand wega inyuĩ Babu Owino na Sifuna politically, nĩ Rigathĩ wa Gachagua, tondũ gathani karĩa mũrorete kũrĩra irio rĩ, nĩ akarĩrĩire. So I'm very sure nĩ amũ embrace na wamũne gĩthũri gĩa kũrĩrĩra, na no amũnyite ta ũrĩa ena anake aingĩ mũno anini thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP aramenta, no amũnyite mũingĩre batoni-inĩ ĩyo na bũrũri wothe ũnyitane na tũthiĩ na mbere. Na ningĩ mũngĩkĩigua mũtingĩhota kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP tondũ mũtingĩkĩrathimicwo rĩ, no mũkĩnyitane na Sifuna na Babu Owino na inyuĩ mũthondeke kĩama kĩanyu, na mwambia kĩama kĩanyu rĩ, mũ make sure andũ a ODM maingatwo rĩ, nĩ magĩa na mũciĩ kũrĩa marĩũragĩra, tondũ nĩ mekũingatwo andũ aingĩ. So mwambie kĩama nĩguo mũndũ wa ODM agũthwo agoka akaingĩra kĩama-inĩ kĩanyu, nĩguo kĩama kĩu rĩ, mũgoka nakĩo metha-inĩ. Rigathi na DCP harĩa rĩ, Kalonzo na Wiper harĩa rĩ, Martha na PLP rĩ, Matiang'i na kĩama gĩake harĩa rĩ, na inyuĩ mũgoka na kĩama kĩanyu mwena ũrĩa, tũ negotiate thirikari nene mũno, tũthondeke muungano ũmwe, tondũ aim nĩ ĩmwe ya kũinũkia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto 2027. No ndĩmere matikaigue me threatened na matikaigue me ciana cia ndigwa mũno. Gachagua ho nĩ mũthuri wa bata, nĩ mũthuri wa goro mũno, nĩ mũndũ understandaga ruo rwa andũ ethĩ, nĩ ekũmũ embrace. Haya, na nĩ twaiguire ta rĩu Ruto nĩ akoretwo akiuga atĩ he was among the founder members a kĩama kĩa ODM, akera Sifuna ona acio marakĩaria o makora kĩama. Does that mean Ruto arageria kũ own rĩu kĩama kĩa ODM? Again? Nĩ tũiguĩte akiuga he was among the founder members, kĩama kĩa ODM gĩgĩfoundwo. Does that mean, tondũ nĩ tũiguĩte akiuga maita maingĩ akauga niĩ ndĩ among andũ arĩa magĩbomire kĩama gĩkĩ, does that mean nĩ arageria gũkĩown rĩu? Okay, history is correct. We nĩ akĩrĩ among arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩu, no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩthiĩte ciama nyingĩ mũno. Aimire kũu agĩthiĩ URP, agĩthiĩ Jubilee, agĩthiĩ UDA, nĩ athiĩte ciama nyingĩ mũno kuma aimire ODM. Na kĩwatho ĩ, ti mũmemba wa kĩama kĩu, na kĩwatho rĩ, ona ndangĩ attend PG yao, na ndangĩ attend nginya NDC yao kĩwatho, tondũ NDC yetendagwo nĩ andũ arĩa metagwo delegates, na delegates nĩo mathiaga mageka mogarũrũku thĩinĩ wa hĩndĩ ya kwĩna ithurano cia kĩama. So he doesn't belong to that political party. Ũguo he does not belong even to the highest organ ya kĩama ĩrĩa mĩkaga decision. Ũguo hatirĩ thaa ici ndarĩ na right ona ĩmwe, even though arĩa arĩa makĩambĩrĩirie ĩ, rĩu nĩ athire na ũhoro ũcio ũgĩthira, wanyita, na akiuma kũu na agĩthiĩ ciama-inĩ ingĩ. Ũguo ndarĩ na capacity na ndarĩ na mandate na ndarĩ na audacity ya gũkorwo akĩmera ũrĩa megwĩka. So ndabatiĩ kũmenderia guoya, aca, ndabatiĩ kũmenderia guoya at all. Kĩwatho, on fact, Sifuna anabatiĩ gũkũmithia mũno mũndũ ta William Ruto, na Sifuna anabatiĩ kũgiria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kũjoin kĩama kĩu angĩciria kũjoin rĩngĩ, tondũ no ajoin rĩngĩ ta new member, ajoin ta mũmemba mwerũ, ekwo atĩ mamũ recruit, mabatiĩ kũmũgiria mũno kũjoin na mamũhingĩrĩrie nja aikare o UDA yake, tondũ William Ruto hana mũndũ wĩna mangũ. Mũndũ wĩna mangũ, kĩrĩa ahutia rĩ, kĩgĩaga mangũ. Ũngĩarwarire mangũ tene rĩ, wahingagĩrwo kanyũmba gaku kando, ona irio ciaku rĩ cia kũrĩa ĩ, ciokaga ikaigwo hau mũrango-inĩ wĩyoere. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahutirie kĩndũ ũkũhutĩtie wĩna mangũ, tondũ kĩrĩa wahutia kĩgĩaga mũrimũ. Mũrimũ ũrĩkũ? Rĩu politically William Ruto hana mũndũ wĩna mangũ na nĩwe thĩna. Ta rĩu UDA ĩ, UDA ti thĩna, thĩna nĩ William Ruto, tondũ nĩwe wĩna mangũ na agwatĩtie UDA mangũ, akagwatia Kenya Kwanza mangũ. Koguo ona athamĩra kĩama-inĩ kĩa ODM, egũthiĩ na mangũ ĩrĩkũ? Egũthiĩ na mangũ oro ĩyo, na egũthiĩ agwatie ODM mangũ na ODM iharagane, tondũ nĩwe wĩna kĩ? Wĩna mangũ. So mũndũ wĩna mangũ politically abatiĩ gwĩthemwo na abatiĩ kũicarĩtwo nĩ andũ othe me bũrũri wa Kenya, and that is a William Ruto for you. Yes, na tũgĩthiaga tũkĩrĩkagĩrĩria, mũthenya wa ira kũrarĩ mashujaa, na nĩ tũronire ngerenwa nĩ cirakĩheanirwo, na Raila Odinga arakĩrĩ ũmwe wa arĩa marakĩheirwo. Ndiũĩ kana nĩ ciretwo AGH kana ciretwo atĩa. AGH. Nĩ arakĩheirwo. Rĩu marakĩmũhe nĩkĩ rĩrĩa agĩkuire? Tumia ũcio na atũire na atũire muoyo na ndarĩ anengerwo mĩaka ĩyo. Tumia ũcio wothe nĩ wana no he rĩrĩ, he maroho marahenia William Ruto atĩrĩrĩ, angĩgana Raila na amwĩke maũndũ macio mothe rĩ, Jaluo nĩ ikũmũ embrace. He roho, he maroho marahenia William Ruto, maramwarĩria makamũhenia mũno na maramũhenia biũ. Raila nĩ mũkuũ. Ona ona thaa ici mũngiuga nĩwe president, ona William Ruto amwĩte commander in chief na amũnengere icio ciothe araheanaga mũthenya wa ira, maũndũ macio mothe eka, Raila nĩ mũkuũ na ndakariũka na ũhoro wake nĩ mũthiru. Na wĩ William Ruto rĩrĩa warĩ muoyo rĩ, ũrarĩ na mĩaka 60. William Ruto ena mĩaka 60 ya gwĩka maũndũ gwĩka kũgana Raila na kũmĩka maũndũ mothe mega. Mĩaka ĩyo 60 rĩ aramĩhũthĩrire kũ make sure Raila ndanatinda gĩtĩ gĩa president. To tiga nĩ Ruto rĩ, Raila nĩ angĩatuĩkire president 2013. Ĩtiguo? 2017 Raila nĩ angĩatuĩkire president. 2022 rĩ nĩ angĩatuĩkire president. In fact Ruto ena wĩra mũhũthũ mũno. O wa kuga nĩ nda support nĩ nda resign. Ĩtiguo? Angĩeherire gĩthurano Raila nĩ angĩekire atĩa? Nĩ angĩatuĩkire. Ũguo Ruto ararĩ na mĩaka 60 mũhuro wa riũa gũsupport na gwĩkĩra Raila maũndũ mega. Thaa ici atuĩkire kĩimba ndangĩriũka. Tiga mũhae na mehemehe cia kwenda kuonania ũrĩa ũramwendete. This is a hypocrisy. Yeah? Na Jaruo onao nĩ mekwenda mohĩge mũno. Mũndũ kũgemia kĩimba kĩanyu rĩ, ĩyo ti kĩu ti gĩthimo kĩiganu gĩa gũtũma atĩ mũndũ ũcio no mũmwende kana muge nĩ aramwendete. Angĩkorwo Raila, angĩkorwo Ruto nĩ endete Jaruo mũno rĩ, nĩ atige kũhe mũndũ wĩ mbĩrĩra-inĩ ngerenwa. Nĩ ahe Jaruo cia Raila iria ci muoyo. Wanyita Jaruo cia Raila iria ci muoyo rĩ, iria iramũsupportaga rĩ, Jaruo makĩria ma mirioni cigana ũna rĩ, nĩ amagũithĩrie thogora wa mũtũrĩre, nĩ amathondekere gĩthomo. Ĩtiguo? Nĩ amandĩke mawĩra. Akorwo William Ruto nĩ endete Jaruo, nĩ atige kũnengera kĩimba ngerenwa, nĩ ateithie Jaruo cia Raila iria ci muoyo. Noguo noguo tũngĩmwĩra. Ngwĩhoka nĩ agĩkĩigua. Na by the way nĩ he mawatho marahĩtũkirio na ngwĩciria macio nĩ tũkarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũgathiĩ ũmachambue nĩguo ũgagĩũka ũgĩtũtarĩrie marakĩmini atĩa. No watho ũrĩa ndaigua ũgĩkĩte atĩ andũ mũno ũkĩhatĩkĩte andũ aingĩ nginya Gen Z nĩ wĩgiĩ ũretwo atĩa? Wa cybercrime. Cybercrime. Ũcio nĩguo ũrahatĩka andũ, nĩ ũgagĩthiĩ ũgĩchambue maũndũ macio. Na no tũgagĩũka haha show-inĩ na nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Tũkĩrĩkĩrĩria Kaira njũrie kana he mũndũ wĩna kĩũria. Ndona gũkũ online ningĩ mwaki nĩ wakanire wa Mũcomba kũragĩtuĩka ũhoro wĩgiĩ mbũri iria ciakĩiyirwo kũrĩa Northlands. Na ndĩrakĩigua ningĩ mĩcemanio atĩ kũrĩa yagĩgĩkĩka mĩena ĩno ya na gũkũ Thika Greens. Ndikĩũĩ what is your comment on that? Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Na mũcũthĩrĩria. Nĩguo. Gathoni wa Mũcomba rĩ, thĩinĩ wa TV ya Inooro rĩ, video ndona yake ĩrathiĩ viral rĩ, na nĩ tũkwĩrorera, nĩ tũkũmĩkĩrĩra eroreri aitũ nĩguo mamĩone rĩ. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Gathoni akiuga atĩ he WhatsApp group yathondeketwo ya gũthiĩ kũiya mbũri cia Kenyatta, na akauga ona initially nĩ ekĩrĩtwo ngurubu ĩrĩkũ? Ngurubu ĩyo, anga maragĩcoka anga akĩrutwo. Na akauga ona gĩikaro kũrĩa gĩaikarirwo gĩa gũthiĩ ũrĩa mbũri cikũiywo rĩ, akaiga gĩaikarirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika Greens. Right? Na mũndũ wikaraga Thika Greens actually rĩ nĩ Moses Kuria nĩwe wakĩte kũu, nĩ arĩ mũciĩ Thika Greens. Ndiũĩ kana ekwendaga gũgĩtua atĩ tondũ akiuga host ũrĩa wakĩhostĩte andũ acio nĩ arĩ mũgweta. Ndiũĩ kana nginya ũkĩendaga gũkĩaria ũhoro wa Moses Kuria kana ekwendaga kuga atĩa. No nĩ aiga gĩikaro gĩekĩrĩtwo kũrĩa Thika Greens, na gũtirĩ mũteti ũngĩ wikaraga Thika Greens apart from Moses Kuria. Na korwo mwa Mũcomba nĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa araiga rĩ, na korwo nĩ mũndũ genuine rĩ, korwo wa Mũcomba ti ũhinge naguo rĩ, ndangĩrauga thaa ici. Ndangĩrauga thaa ici. Hĩndĩ ĩyo WhatsApp group yathondekirwo rĩ, nĩguo angĩanĩrĩire. Wanyita? Hĩndĩ ĩyo WhatsApp group yathondekirwo rĩ, na agĩkĩrwo hau thĩinĩ initially rĩ, nĩguo angĩokire kamera-inĩ, anĩrĩre. Ĩkorwo wa Mũcomba ti hinga. Ere andũ atĩrĩrĩ, hena WhatsApp group ĩthondeketwo nĩ ng'ania na ng'ania, na marabanga gũthiĩ mũgũnda wa Kenyatta kũiya mbũri. No rĩu rĩ, macio mothe mabangirwo akirĩte. Angĩkorwo ndaririe hĩndĩ ĩyo rĩ, ona thaa ici nĩ atige kwaria. Ĩtiguo? Thaa ici tondũ arie hĩndĩ ĩyo na thaa ici tiga kwaria. Ũcio nĩ ũhoro wahĩtũkio nĩ mahinda, nĩ ũhoro mũthiru. Mwene mbũri nĩ arekeire arĩa mamũire mbũri. Publicly kana rĩu Uhuru ndarĩ aria. Ndaririe. Na akiuga na andũ arĩa marĩ gwake mũgũnda magĩka ũrĩa mũndũ mekire, we nĩ amareke? Na akiuga ndarĩ na ũru na mũndũ. Angĩkorwo mwene mbũri nĩ arekeire arĩa mekire ũguo rĩ, I think rĩu nĩ tumĩte kũu. Na siasa nĩ irĩ maũndũ maingĩ mega na mangĩ moru, na ateti mathiaga makĩrekanagĩra. Rĩu wa Mũcomba na kabitterness keho, tondũ andũ a kĩrĩma nĩ maramũmenire na matienda kũmũigua. Thutha wa video ĩrĩa ya Kimani wa Ichung'wa yonekire kũrĩa akiuga atĩ wa Mũcomba nĩ amwethete na nĩwe makĩaragia nake maũndũ. Andũ a kĩrĩma nĩ methambire wa Mũcomba makĩmwĩthamba moko. Na ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie wa Mũcomba. Rĩu ngwĩciria thaa ici mũtwe wake wĩna pressure. Na nĩkĩo arathiĩ gũtuhũka maũndũ nginya mahĩtũkio nĩ mahinda. Na maũndũ macio matiĩmũteithia. Maũndũ macio matiĩka atĩa? Matiĩmũteithia. Korwo we ti hinga, angĩaugire hĩndĩ ĩyo. Thaa ici rĩ, ta rĩu mũndũ akĩona gwaku gũgĩtuo rĩ, ndabatiĩ kuga mbu. Nethe support, nethe ũteithio. Na akũgitĩre. Mũndũ ũroka gũkwĩra, na nĩ nyonire gũgĩtuo. Na ndona indo cia Ruto na cia geri ũcio nĩ agũteithia. Ona ithuĩ to ũrakare nginya ũigue to kũmũringa ngundi. Mũndũ kwanza. Haya, na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria kaĩ andũ a DCP mũgũagũĩte tondũ nginya rari iria tũrakĩona mwĩ nacio tũtirakĩciona. Aca. Na kwanza ũrĩa athire kũ? Kate athire kũ? Tondũ Kate nĩ injectaga mũno. Kate arĩ o kuo. Nĩkĩ akire ũguo kaĩ akĩgũrirwo na? Aca, ndagũrĩtwo, Kate ndagũrĩtwo. It is not official ndagũrĩtwo. Na arĩ o kuo. Kate nĩ endaga kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa kaunti ya Laikipia. Na ngwĩciria ta mũteti mũgĩ nĩ ambire gũcoka macinani. Tondũ tugaga politics is local. Ona ũngĩtinda gũkũ igũrũ igũrũ ũkiuma Rigathĩ wa Gachagua thutha kũrĩa guothe arathiĩ. Na we kũrĩa ũrarũgama gĩtĩ andũ aku ndũraria nao ĩ. Ũkahotwo. Na Rigathĩ tondũ nĩ mũndũ wa kĩhoto rĩ. Ũgacindwo eroreire na akahe tigiti wa DCP mũndũ ũrĩa ũgeka atĩa? Ũrĩa ũkahotana. Rĩu ngwĩciria Kate ta mũteti mũgĩ tondũ ndangĩkĩenda gũte tigiti ũcio rĩ, ngwĩciria ambĩte gũcoka kũrĩa Laikipia na kaunti nene mũno gũthiũrũrũka nĩguo athondeke ũrata na andũ a Laikipia nĩguo rĩrĩa gũgathiĩ nomination cia DCP rĩ akahota kũhotana tigiti wa kĩ? Wa kĩama. And that is good by the way. Na Riggy G ona nĩamera ũguo maita maingĩ. Kamera mũtikahotire gũkũ mũkĩhũrwo mbica na niĩ mũriganĩrwo nĩ kĩ? Na we nĩũĩ originally slogan ya ũthikĩrĩria ground nĩ yao? Nĩ ya Rigathĩ. Ũguo nĩ aikaraga akĩmeraga na mũthiĩ mũgathikĩrĩrie kĩ? Mũthiĩ mũgathikĩrĩrie ground ũrĩa andũ maraiga. So Kate ndagũrĩtwo. And also again no wega ta andũ a DCP kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa kũhengera bũrũri kanya ga gũcakaya Raila Amolo Odinga na nĩkĩo mũnene witũ a suspendire schedule yake na mĩhang'o yothe na mĩcemanio yothe akĩamba agĩ suspend kũne bũrũri kanya ga kuomboleza. And that was a very wise decision he made as a political party leader. Ũguo nĩ tũgũcokereria actually wiki ĩno ũguo ĩgĩthiaga na mbere rĩ, I'm very sure our party leader nĩ egũtũhe direction na siasa nĩ cigũcokereria. Ĩno na agĩthikagĩrĩria ground nginya mĩtandao-inĩ kaĩ ataragĩkĩoneka ona harĩa. Mitandao-inĩ nĩ akoretwo akĩoneka agĩtũma rambirambi ciake. No you know Riggy G nĩoĩ ku observe kĩndũ gĩtagwo Ndĩrauga emotional. Kate. Oh, Kate. Kate mĩtandao-inĩ tũtiramuona. Ndimenyete ndakoretwo kuo. Tokorwo rĩngĩ nĩ akĩhakĩirwo account. No ici nĩ account ici nĩ ikĩhakagwo. No korwo rĩngĩ nĩ ahakĩirwo. By then nĩ ngũchunguza. I'm not aware, ndirĩ aware atĩ ndakoretwo agĩposti. No maũndũ no maingĩ. Na ningĩ no wega mũkarikana Kate no mũtumia. Na ũmenye atumia na nĩ mũtumia mũhiku wĩna mũthuri na twana. Na nĩ atumia no marĩo maũndũ maingĩ. Atumia no marĩo maũndũ maingĩ. Ti arũme. Nĩguo. Ona no kũgeria makĩgeragia gũkĩoneka ciana ici nĩ mahinda marĩ mothe. So he tũgũkorwo tũgĩkinya hau mheshimiwa, nĩtwagũkũnengera homework ũthiĩ ũtũchunguzĩre maũndũ macio marahĩtũkirie na ũgagĩtwĩra makĩhĩtũkirio nĩkĩ rĩrĩa kwĩna breaking news nene ta ũguo. Na ndiaiguire makĩarĩrĩrio mbunge kana nĩ marĩrĩirio? Maragĩrĩrio ngwĩciria na nduma na thiri na hitho. Kũrĩ mawatho mbunge ĩhĩtũkagia na hitho mũno, matiendaga nginya gwĩka public participation na ũcio nĩ mũgarũ na watho. No rĩu rĩ tũgwĩka atĩa na president ũrĩa wĩtwo nĩ dictator na nĩkĩo tũraiga akiume rĩu. Koguo maũndũ macio mothe nĩ ũgathiĩ ũgĩchambua ũgĩtwĩra effects magateithia bũrũri na kĩ maũndũ macio mothe. No rĩu tũgagĩkorwo tũgĩka show-inĩ ĩyo ĩngĩ na ndĩraigua he andũ ũrahutĩirio, he andũ ũgĩcabĩtwo marũa. Maũndũ macio namo no Ndeto icio nĩ tũgũka tũhutie twĩre bũrũri. Tũgũka tũhutie ũkĩre bũrũri wakĩcabwo marũa ma nĩ makĩna no wangĩgũcab. Maũndũ macio mothe nĩ tũgagĩkorwo tũgĩkĩaria. Tũgũka tũhutie. Ndikĩũĩ kana ma director makwa arĩa makĩrĩ kũrĩa behind the camera gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe. Angĩkorwo gũtikĩrĩ ngũkorwo ngĩmũtigĩra hau ũguo na ndĩmwĩre tũmwendete mũno na tũugire show ĩno itũ ndĩragĩthira ti ũmũthĩ kana rũciũ tũgire nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Na rĩu tondũ rĩu nĩ hĩndĩ siasa rĩu cia atĩ mũfumo mwerũ rĩu tũgũkorwo haha tũkĩmũ update na tugaga rĩrĩa twaga gũka haha ũguo nĩ wega mũgathiĩ YouTube ya Kijana Msafi, Honorable Kijana Msafi, kũu nĩ agĩkorwo agĩka updates tondũ maita maingĩ ona ithuĩ tũngĩkorwo busy hapa kule. Koguo rĩrĩa mũtagũtuona ũgateng'era kũrĩa ũguo ũgacũthia ũkona nĩkĩ gĩkĩrĩtwo kũu ũgakĩrorera na maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega. Na tugaga angĩkorwo wĩna kĩũria hau ũrerorera noho ũgĩkoragwo ũkĩũria na ũga subscribe hau ũguo. Rĩu koguo mheshimiwa ĩra andũ aya ciugo cia mũico na niĩ njoke ndĩkĩrĩrie. Yes, tũkũmũici mũkorwo mwĩna mahinda mega kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nja wa bũrũri wa Kenya. Mũrĩmi egũkumia, Ngai witũ amwende, Ngai witũ amũrangĩre, Ngai witũ amũtheremie, Ngai witũ amũgitĩre mĩtino o yothe kana maũndũ moru mothe mũngĩrongorerio. Ngai witũ angĩromũgitĩra, thakame ya Jesũ ĩmũthiũrũrũkĩrie na Nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkuonana. Ngai witũ amũtũrie. Asante. So thank you very much, na njanjie na gũtambũra Karavision iria tũkiuma nacio. Tuma na Mombis TV, tuma na Gĩkũyũ FM podcast, tuma na mũndũ ũĩkaine ta Gĩikaro na Wambui, tuma na mũndũ ũĩkaine ta Nyarari ya Mũrang'a gwa Gĩkũyũ Flavor Media, tuma na Kikuyu Star TV, tuma na Castro Media, tuma na ĩrĩkũ, Honorable Kijana Msafi, na ingĩ nyingĩ iria itagũkĩgweta. So koguo tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo nginya kahinda kau kangĩ. Nĩ tũmwendete mũno, na ndĩmũririkanie, angĩkorwo wĩna kĩũria hau, subscribe hau na ũrie hau. Thank you very much.